Mere maathani ndo Mwangi ke mainane yao kumoro kule county ya Itanga kule county ya Murang'a na dikire nyiki thini wa studio cito twenya Abrahamusha na toka na nigetha tukumenyia bururi wa tinda ugikigario thini wa mohoro-ini maitu no brenene twabe twamukire matemo mamare tugikuhaririria. Muthuri umwe mwe gucinira mutumia wake na ciana igire nyumba yao thutha wa ngucanio yake mucii. No ni bara yake mucii uma tondu tukumugima ni maruite muno tukirwo ni soja ciana ni kugaga mbu muno ikiugaga dadi usiduke mam dadi uyu usiue mam acoka akinya handu nyina atuika mwana ndarauga mbu wambia kuga mwana ambia kuga ui dadi wacha kunidunga wacha kuniua dadi. Aikari yake ya Bururu na Thava wotini ya Kajwire Olkalao gutangika ni thina wa bravra umuthi magicungiririo gukua mwiri wa mundu umwe mekuhurukagia makihuthira karagita. Aikari na uri ya biashara furfaini ya gataka ongata Rugai guteta ni bravra tiganirio na itwikite gitago kurio thina otaui ukigumira aikari a Ausban Eldoret. Na President Ruto gwathana thukuru wa Kenya Academy of Sports ucenjio na utwike thukuru wa National Academy for Creative Arts niguo gukuria iheo itiganite na kuhuthika na mathomo ma CBE. Macio no matemo tuge kurowe na woni oro wothe no jari gutukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwendana no tigo gitua acira. Ndendo twambire na ripoti yake haha na kurokire itu riake haitura-ini ria Nguruvani kurumirira ikuo cia andu atatu mutumia hamwe na ciana ciake igire thutha wa nyumba yao kumudio mwaki ni ithe kumana na ngui ciake mucii. Kuringana na aikari family ino ikoretwo na ndugamano ciake mucii na mathaini ma utuku ciana ni ikuiguikanaga igikaya ikira ithe ndakorege nyina na mathaini ma thaa 11 cia rucini matungirwo ni mwaki nyumba-ini ino na magithie kumahonokia macemani na ithe akiura. Riboti ino turathathaurirwo ni Wainaina wa Kiarie. Ni aikari ya itura ria Nguruvani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga maihuritwo ni kiana kimako kurumira ikuo cia andu atatu mutumia umwe na ciana ciake igiri cia ukuru wa miaka 13 na miaka 4. Kuringana na aikari mucini uyu gukoretwo na ndugamano gatagati ka Julius Mwangi na mutumia wake Winnie Njeri na mathaini ma utuku ni mekuiguaga ciana igikaya ikira ithe ndakorage nyina. Ino ni bara yake mucii uma tondu tukumugima ni maruite muno tukirwo ni soja ciana ni kugaga mbu muno ikiugaga dadi usiduke mam dadi uyu usiue mam acoka akinya handu nyina atuika mwana ndarauga mbu wambia kuga mwana ambia kuga ui dadi wacha kunidunga wacha kuniua dadi. Kite ndona ni kisaga kia misi kiuma ni kisaga kia nyumba ni furugu ciake mucii koguo ri bara ciake mucii ni nyingi muno no ri itathite yumiragia muno tondu taru ungitaru aha tiga mahe ari kana matuka ni mauragana ri tutingiamenya ni maruaga. No mathaini ma thaa 11 cia rucini maiguire mukayuruko wa ati kuri na mwaki na ria mathire kumahonokia matungirwo ni mwaki munene. Kurekuo Mwangi niwe utabanirie giko giki kuona hindi iria mekinyire kumahonokia matunganire nake akiura na ni ekuete mutumia wake na waya. Ithuĩ tukihoria mwaki ri muthuri ona tutiramuona muthuri tutiramuona ni orire riu ugiuka guthererũka ri andu a thima mwaki moka ithuĩ tutikumenya ka kwina andu kuu thiini andu a kiria a thima mwaki moka ri nio moka mona ciana nona matinamba guthi harehe mwaki mambire kugerera handu hangi nigetha mere andu ha hena andu mahoria mwaki wahora uguo macoka kumenyeka thutha-ini kwina andu kuu thiini no muthuri ni orire. Njeri hamwe na ciana ciake igiri makwira mutino-ini uyu riri Mwangi aratangikirwo thibitari-ini. Aikari magicaka ikuo ici maugite ni undu wa kieha kuona ciana itarari na mahitia ikiuragirwo bara-ini ya andu eri na gukinya muthia iroto ciao.
Twahe andu athatu makua na umwe thibitari nao kihumo kia uhoro ucio tutire turamenya biu niki guthiaga no twathikiriria ni ta kindu gigwitwo domestic violence na kiria tungiuria andu aitu ni ati kungigia mathina thiini wa mucii andu ni matige gwikana ngero cia muthemba uyu andu ni magerie kwaraniria kana okorwo matihota guikarania mundu agithenge athie na uria ungi athie mundu agature muturire wake tondu iyo ni mioyo mingi muno yora na ni undu wa kaundu ringi kangiraririo na gatuike ga kuiguanirwo. Ngucanio cia kimucii kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo ciongerekete na gucungiria njuragano kuna no ciumia ithatu tu thutha wa muthuri kuraga mutumia wake na gucoka kwiyuraga itura-ini ria Gikumba mwena wa Gicugu. Riu andu makinyirio kwaraniria kana kwehanirira riria maundu mathuka micii-ini handu-ini ha kugerana ngero. Nigiko gitigite muingi wa itura ria ngurubani imwe ya magicaka ikuo cia andu atatu thutha wa nyumba ino kumudia mwaki magikuwa atiri tabanirie giko giki no mundu wa family riu makihoya andu riria magia na ngurani kugia na uiguano handu-ini ha kugerana ngero. Handu-ini ha Kameme TV kuma ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Riboti yake hamuno makiria kuma kaunti ya Kirinyaga tugakorwo tugikimahoera kana family gukigia na thayo na andu makimenya moyo wa mundu ti wa ngoko. Riboti yake hamuno makiria Nituhiuke Nyandarua kuria aikari itura ria Kiambururu na Thava wodine ya Kanjuire gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua macungiririo ni gukua ithanduku ria mwiri wa mundurume umwe na karagita na kumwe makorwo makihuthira moko kumana na guthuga kwa barabara cia mwena ucio. Muingi ni umenereirie atongoria gicigo-ini giki ni kumatiganiria uthondeki-ini wa barabara ta uria Mumbi wa Chege aratuithiraniria. Igongona ria mathiko ma James Maina uria urari murimi kuma itura ria Kiambururu Karau Nyandarua riambiriirio ricereirwo thutha wa andu a family na arata kugumirwo ni urito wa gukinyia mwiri wake mucii na hindi iria thabari irituhire macungiririo gukombora itinga rimateithie na thutha wa kilomita nini onario riaremwo gutwikania na muingi watacukie kinya ria gukua mwiri ucio na moko. Ni undu umenereirio na njira nene muingi ukiuga thina wa barabara ti hindi wanjiririe mwena ucio kuona gukoretwo kuri na thina wa kumiria magetha ma irio kuma migunda-ini na gutuma matare hathara theri. Na ndire ndona ndeto teno tondu wacera kura kungi ni ugukora kundu kwi barabara njega no guku muthenya wa muthe uria tuona tunogetwo na kuri matekurara toro twakua ithe wa mbui na ruo runene muno ni undu hakinya handu itinga nginya ria tuika haha coku ona ndio coku ni ndu ya tuika coku haha rimukuite nginya ria mauma iguru mauma kuharagana no Ngai aigua tha ni turaigua twina ruo muno nene tuwe mathiko tumetaga last respect no uma giconoko ni tondu muthenya wa umuthi Maina ni ekuregete gukinya haria ekwagirire guthie kuhurukio kundu cio ndirahoya thirikari itu ya county atongoretio ni governor witu Badirisha na MCA witu Thuo wa Gacino ni tondu acio ni atongoria twina kwa ihinda riri metikire kwa uraikari ya Kanjuire giconoko maugite matire kindu mangirahira kuona makoretwo na moritu migendere ya barabara itiganite uguo gucungiriria mature makayagira atongoria ao ona gutwika gutire na ugaruruku monaga. Thenya onge turari na giconoko ningi maito mwe agikuo na mirengeti na makunia thaa thita cia utuku barabara yeranirwo kuma riria tweka campaign last time ati ni guka guthondekwo nginya thaa ici ndire irathondekwo. Hindi iria twathuraga Gacino okaga nginya haha no riu ona twamurehe haha no kiranirwo atwiraga gitahingaga koguo gutire hindi onoka atwiraga ta riu aratwiriire o Januari tuguikara mecii nginya Januari na ni turaigua turituheirwo muno ni ukorona ni twathuranire no tutirona umithio na guthurano gitu. Ngori atiriri kaya andu aya ri twathurire ri mathire ku twamonirio hindi iyo no riu tutimonaga. Andu aya ni marihaga magoti ni marutaga mbia iria ciothe ciendekanaga no gutire utoithio makoragwo menaguo. Ni ngwenda kuga kuri mutongoria wa area ino itu ni Gacino oke arutire andu haha wira ni uru kuonaga maundu maria marekika guku. Riu marenda atongoria aria thure mwena ucio kunyitana na gutigirira barabara iyo ni yathondekwo niguo matige kunyamarika
Mwandiki ruhonge-inĩ rwa barabara kaunti-inĩ ya Nyandarua Peter Karanja akiuga mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio nĩyo ĩcũngĩrĩirie barabara nyingĩ gũthũka. Ndiĩra tũkũmwĩra tondũ tũtirĩ na ũru na inyuĩ ciana citũ no mũke mũthondeke bara ĩno na ti ĩno iki na ici cia matũra tondũ andũ aya mũrona haha nĩ arĩmi no gũtwara gũtirĩ iria rĩtekaga haku barabara. Nĩ tũĩ mbia no ciage no twamũthaitha andũ aitũ atongoria aitũ ĩtĩkĩrai gũka kwa ũraikari a Kanjuĩrĩ Gĩconoko. Tũngĩhoya arĩa othe twathurire moke na raini nĩ ũndũ no ithuĩ twĩna kura ciao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Ketombe tũthũmũre ro hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatakĩrĩ coho na nĩgetha thiĩ na mbere gũtambũrũkĩria mohoro mangĩ marĩa tũgĩkũharĩrĩirie ndũkava cia mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme. Get ready for a holiday full of non-stop adventures with StarTimes. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. What do you say to that? Laugh out loud with Bluey on CBeebies. Battle alongside Armor Hero Hunter on ST Tunes. Team up with the Teen Titans on Toonami. Fly high with Super Wings on ST Kids Plus. Power up with the Powerpuff Girls on Boing. Zoom out with Robocar Polly on Jim Jam. Discover fairy tale magic at Regal Academy on Da Vinci Kids. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. This holiday, adventure begins at home. Download StarTimes on app to watch your favorite shows anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Makofi are the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Hatarĩ nganja tũrathiĩ na mbere na gũgũtambũrũkĩria bũrũri wa tinda ũgĩkĩgariũra mũthenya wothe mũgima, na ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa wĩra ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ. Tũgĩcokereria nĩ atĩ rĩu Akenya arĩa matarĩ na tigiti cia gũkerorera ngucanio ya rũciũ gatagatĩ ga timu ya Harambee Stars na timu ya Zambia
Mari na mweke wa kwirorera ngucanio ino kwetukira TV nene iria igathikitwo icigo-ini itiganite guku Nairobi. Ikinya riri riukite riri bururi wa Kenya uri hatikaini ya kugirio guthakira ngucanio ciaguo guku bururi-ini kumana na cieko cia kwaga mivango mikinyaniru ya ugitiri wa iharo hari ngucanio hituku na gukinyeria riu Kenya ni huritwo vaini ya ciringi kana makiria ma ciringi milioni 10 tore mwariki witu Batarua Mwangi aratwithiraniria. Thutha wa mithianiriro ya andu na ciiko cia macambiki kwagarara matho ma CHAN, riu bururi wa Kenya ni wihotorete gwithemana na maherithia makiria kuma hariria ngucanio ici, kuona ica ikuhi Kenya koretwo igitungio faini thutha wa iria ingi niguo kugiria Kenya ona aria matari na tigiti kuingira kiharo-ini kiria ngucanio ici irathakirwo. Riu thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ninyitanire hari kuiga screens nene icigo-ini itiganite iria ikuhuthika ni muingi kwirorera ngucanio ici. Imwe cia ceceni ici ya wiroreri iria ikuigwo screens ici ni hamwe na Uhuru Park, Lakisama, Ngomongo thutha wa kiharo gia Kasarani, Dandora Stadium, Utalii, kiharo kia Jacaranda na DC Grounds mwena wa Kibera. Tuseme kama hauna tikiti wewe kaa mtaani. Kama uko na tikiti ya kukuja game on Sunday, kuja mapema asubuhi. President William Ruto agaiteka kunyita itemi kuha muingi gwetekera kuhimberia ceceni ici cia wiroreri. Riu akiuga ino niyo njira huthu ya kwirorera ngucanio ici na uhuthu hatari gutuma thabari, kuria nake minister wa mathako Salim Mvurya athaithite muingi gwithemana na kwagarara watho wa kuingira iharo-ini makiria aria matari na tigiti niguo kwaga gucungiriria timu ino gutungio iherithia. Tusichome mechi, tuhakikishe ya kwamba tuko na taratibu kufuatana na sheria ya CAF. Tutaweka mahali wananchi katika city sehemu tofauti tofauti, ili wale ambao hawawezi kufika Kasarani kwa sababu hakuna nafasi pia wapate nafasi ya kuona mechi hiyo in different parts of the city and country. Kwa hivyo I want to tell all fans, the people of Kenya, you have done a tremendous job supporting and cheering Harambee Stars, but we have to do it within the parameters of what is allowed by CAF. Mwena wa Babadogo na Githurai ruhonge rwa kuramata mubira rwa FKF rukambika kambeini cia kuha muingi gwetekera kuhuthira screens icigo-ini iria iri hakuhi nao, undu uria ungigiririria aria matari na tigiti kugeria kuingira iharo-ini na hinya. Mutusaidie tusije tukaharibu ile kazi nzuri ambayo tumeanzisha na hii serikali mpya ya mpira na hii serikali ambaye pia imetusaidia kuweka Harambee Stars katika hali ya ushindi. Jamani, na waomba tusije tukaharibu ile kazi nzuri ambayo tumeweka, na tusije tukaleta vurugu Jumapili wakati Harambee Stars watakuwa wakicheza mechi yao ya group stage ya mwisho, na saa hii wako mahali mzuri kidogo, sio? Kiharo-ini kia Uhuru Park guku Nairobi tugakorerera mihango ya gwikira screens ithatu kiharo-ini giki githii na mbere itanya-ini ni ari kuhea Kenya aria mari hakuhi na guku kanya ga kurumanirira na ngucanio ici. Vile tumeletewa mchezo hapa karibu na sisi kuliko tuende kule mbali. Tunashukuru sana serikali na hizo mpango wanaopanga. Vile wameleta karibu inaonyesha tuko ready, tuko prepared kusupport talent, local talent. Yeah. So kuna wale walikuwa wamesare ball inawa motivate. Akenya aria mararumirira ngucanio ici magakenerera ikinya riri makiuga gati wa tigiti ndurahoteka hari Akenya othe kuona ingi ao matire na mbeca ya kugata tigiti ici thengi ya wendi wa kwirorera ngucanio ici. So vile ball imeletwa hapa hivi vijana wa mtatu atokea wakuja watch game free. Na tuna appreciate hiyo. Tickets ni chache. Nafikiri watu wengi wataweza kuona mpira hapa bila kusumbukana sana na kutumia nauli, maybe kutumia fare kwenda kule Kasarani na kurudi. So mpira imeletwa karibu nao kuliko hao waifuate. Hadunia Kameme TV letora ni Bataru wa Mwangi. Tukimacia mathako kiharo-ini kia Kasarani kana guku bururi-ini mbithika cia CHAN ya githii na mbere. To mureke rivoti yake hakuri igongona ria mathiko ma andu 22 hari 27 aria makuire mutino-ini wa Vrevra ya Githumo guthie Kakamega niriko rio gitafanio umuthi kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Nyakach
Itu rĩakia rĩkĩũmba kũrĩ bamĩrĩ na arata 27 aya makuire makiuma igongona rĩa mathiko mwena wa Nyahera tarĩki 8 kiumia kĩhĩtũku. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩkĩgucĩrĩria makiri ma Akenya kũrĩa nĩ hamwe na atongoria a kĩũteti matongoretio nĩ Raila Odinga gũcakaya na bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩirwo. Itu rĩa kĩeha nĩrĩombire itũra rĩa Katombo Nyakach hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma andũ 22 harĩ andũ 27 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa Bravra mũthiũrũrũko-inĩ wa Coptic mũciĩ-inĩ wa Githumo. Mathandũkũ maya 22 marĩ kĩonereria kĩa ruo rũnene rũrĩa rũkorete itũra rĩrĩ. Atongoria matiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na Raila Odinga nĩ amwe a arĩa mekinyire igongona-inĩ rĩrĩ gũcakaya na kũnyitĩra bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mũtino ũyũ ũrĩa wakuruhanirie andũ a bamĩrĩ na arata makiuma igongona rĩa mathiko mwena wa Nyahera. The clashes and we lose lives around. People coming from the other side of the border come across this other side armed with bows and arrows and kill people. We do not want to see Kenyans being killed. We don't want innocent life being lost because of boundaries or because of thugs. We want this matter to be put to rest once and for all. Mwaria thutha wa ũngĩ munini na munene aikari na ateti makĩranĩra gũteithĩrĩria bamĩrĩ na gũtigĩrĩra icigo iria nĩ ũgwati barabara-inĩ ta mũthiũrũrũko ũcio wa Coptic nĩ ciatangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ honge iria ciĩhokeirwo ta rũhonge rwa Kenha. The FCA and 504 members of the community, among representing those who are bereaved, if possible from the families of the bereaved, from the community, come to Kisumu. We want to make sure that this money we have put in the bank, 7 million Kenyan shillings, is divided and given to the families of the bereaved, honestly, transparently, and accountably. Thutha wa igongona rĩrĩ o bamĩrĩ icokire kũnengerwo mwĩrĩ wao nĩguo magatabania igongona rĩa mathiko kũringana na ũndũire wao. Na watongoria atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makomithĩtie njũragano ya magigi ya mũirĩtu wa mĩaka 12 ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio itũra-inĩ rĩa Mugumo Nyandarua thutha wa mũirĩtu ũyũ gũkorwo akĩnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Atongoria aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gwĩka ũthuthuria wa naihenya na gũtigĩrĩra ũrĩa watabanirie ngero ĩyo ya ũnyamũ nĩ akorwo agĩikio ngono na atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩ ũraithĩrania cia riboti ĩno. Atongoria matiganĩte kuma Nyandarua nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia kũragwo kwa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 12 kuma itũra-inĩ rĩa Mugumo. Mwana tũtina muona ena iratũ. Matongoretio nĩ Wanjirũ wa Shira nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũtabanio thuthuria na gũikia ngono ũrĩa watabanirie gĩko gĩkĩ, makiuga no nginyagia bamĩrĩ ya mũirĩtu ũyũ yone kĩhoto. Nĩ ndĩrahoya na ngahoya mũno atongoria aitũ, particularly DCI na thirikari yũke ingĩrĩre maũndũ maya ĩhote gũka kũmenya nũũ ũrũnũhire mwana ũyũ. Ararĩ mwana mũnini wa 12 years, ararĩ grade 7. Family ĩno ĩna maithori na ĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno. Nĩ tũkũhoya all stakeholders maingĩrĩre ũhoro ũyũ na matũteithĩrĩrie nĩgetha tũmenye ũhoro wa ma na mwana ũyũ athikwo na kĩhoto gĩake gĩtikahotomio. Na no tũhoye justice kwĩ Maureen. Ũima mũtikareke thakame ya mwana ũcio yũrĩre thĩ ũguo, na ũrĩa wothe ũrekire ũguo amenye nĩ kũrĩ Ngai. Mureke DCI tu aitumeke investigation na matwethere kĩhoto kĩa mwana witũ. Wanjirũ ũrĩa ũraragia thutha wa gũcerera nyina wa mũirĩtu ũyũ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki thutha wake gũtanahĩrwo na ciana 2 cia mahatha nĩ acakaĩte kuongerereka kwa njũragano cia airĩtu Nyandarua. Atongoria othe a Nyandarua handũ ya kinya maingĩrĩre kĩhoto kĩa Maureen, matikareke Maureen gathikwo gatarĩ karona kĩhoto gĩake nĩ tondũ mamu wao ena ruo rũingĩ. Kararĩ kana very active, kararĩ kana karatongoragia cukuru. Nĩtũkũhoya tu mũtikareke Maureen athikwo
Mutikareke Maureen athikwo. Tutonete justice ya Maureen. Nindiraigua ndina thina muno na ruo ruingi ni undu wa uhoro uyu tondu mwana uyu arari murere wega na ndarari na maundu maingi na ni aratunyirwo kihoto giake. Muiritu uyu uri urari murutwo wa grade ya 7 thukuru-ini wa muthingi wa Mugumo mwena wa Olkalao atumitwo nduka-ini niguo kawe mwambiririo wa kiumia giki ndaigana gucoka na thutha wao kumucaria na kumwaga macokire kumukora oragitwo thutha wa kunyitwo kia hinya na mwere wake ugatiganirio ngurumo-ini cia mugunda wa gukawe ndeto iria itigite family yake na ciuria na ruo runene rwa ngoro. Ngirifuatera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Riboti ya kĩeha mũno makiria na no twage ciugo nyingĩ cia kwaria no nĩ andũ taya nĩo tene magaragaragia na mwato nĩ tondũ ti andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩikarania na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa society. Reke twambe tukinye hau ciĩgiĩ mohoro kuma matũra-inĩ matiganĩte nĩ ngũka ciegera thaa 3 cia ũtukũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ twĩna mwari wa Wamuca ni njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbari ya Mũtai mere mwathani ndio Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kaunti ya kũrĩa gwa Itang'a kaunti ya Murang'a ndũgabacie mĩtambo nĩ tũgũka Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash wegwata skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48 hash. Sisi tukiwa wengi hivi sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki.